Trufena, gwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩ okuo, no ndĩratarana na ngĩrĩ tata wa andũ aingĩ. Na ndakiuma kũrĩa NIBS, na nĩ mwageithio mũno nĩ arutwo othe. Nĩ twageithĩka. Manjĩra meset mamũthikĩrĩirie, ona arũmĩrĩri akwa arĩa me Facebook na arĩa me TikTok na social media ciothe. Ah, mandũmire ngeithi, no niĩ ndona rĩu ndĩmageithie kĩ wholesale. Na ndamageithia othe, na nĩngwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũni-follow TikTok na Facebook na social media ciakwa ciothe. Njĩtagwo Auntie Trufena. Auntie Trufena. Yes. Karibu sana. Asanti sana. Last week nĩ mwathire wega mwĩna ngoni na wahianyu? Ĩĩ, ona gũtuĩka nĩ twagĩkwagire. Eh, ndarĩ mĩhang'o kidogo. Ngĩcoka ngĩcoka. No nĩ wacokire. Kwa machufuri kidogo kidogo. Ningĩ mũndũrũme nĩ aumagaraga rĩmwe. Ah, nĩ ũndũ mwega, karibu. Ciũria nacio no cirathiĩ na mbere na gũka na no nyingĩ, no tũcokagia iria tũkũhota kũringana na mahinda marĩa twĩ namo. Na nĩ ũndũ wa gũkĩgeria kwa mahinda rĩ, tũkageria gũcokia nyingĩ ta ũrĩa tũngĩhota. Twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa rĩrĩ. Ũyũ arauga ena stress, na arauga ena suffering in a serious issue na ndaramenya egwĩka atĩa. Auga nĩ mũirĩtu, arauga atĩrĩrĩ, agĩka kĩgeranio gĩake gĩa KCSE rĩ, nyina nĩ amũhete target ya kũnyita grade ya C+. Unfortunately ndahotire gũkinyia C+, agĩire na C minor, na agĩa na C minor nake nyina akĩrega kũmũrĩhĩra bithi ya college. Agĩkĩona nake ndegũtũra mũciĩ, ehang'ie ethe wĩra. Agĩetha wĩra na akĩona wĩra wa nyũmba. Akiuga wĩra wa nyũmba ndikĩrĩhagwo mbeca nyingĩ, no rĩu ndihotete gũkorwo ngĩsave ona kĩ, tondũ auga nyina nake nĩ single mother na nĩ amũhũragĩra thimũ maita maingĩ kũmwĩra rĩmwe nginya matirĩ na irio cia kũrĩa, amatũmĩre kĩndũ agakĩmaikĩria. No agakiuga rĩu kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, nĩ arona ndarĩ hĩndĩ arĩhota gũsave mbeca cikũigana erĩhĩre bithi, tondũ mamu wao na ciana ciao, I think nĩ ciana ciao iria ikĩrĩ thutha wake, no maraikara makĩmwĩtagia ũteithio na ndangĩkĩmerorera. Rĩu arauga, "Auntie Trufena, please ndeithia." Ah, ngwĩciria hena kaũndũ karahĩngĩca mũndũ, tondũ nĩwona kĩũria-inĩ gĩake augire atĩrĩrĩ, atĩ agwa rĩ, nĩ nyina waregire kũmũtwara Tondũ college. Tondũ ndakinyirie grade ĩrĩa nyina endaga ya C plus. Koguo nĩ kuonania nyina arĩ na mbeca. Rĩu nake mũirĩtu akiuga ehang'ie agĩthiĩ nĩgetha agĩcarie mbeca ici arega gũthomithio nacio, tondũ ndanahĩtũka. Nacio mbeca ici rĩ, nĩcio rĩu kũratuĩka nyina nake nĩ areka atĩa? Nĩ arenda. Nĩ aretia. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩhĩngĩci kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ rĩrĩ, koguo nyina arĩ na mbeca, no rĩu ningĩ mũirĩtu anjia gũthũkũma nĩ atuĩka ndarĩ. Koguo ingĩenda kwĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, hihi marie, magĩe na kahinda na nyina, amwĩre ni mbeca iria ndĩrona rĩ, ndĩgũikagĩria tũnini ĩ, tũu tũngĩ nga save nĩgetha athiĩ college. Na angĩkorwo hihi nyina nĩ agũkinya handũ amwĩtie ciothe rĩ, hĩndĩ ĩyo no acarie family mediator. Mediator nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩaria gatagatĩ ka nyina nake, okorwo nĩ tuge nĩ ta tatawe, amwĩre niĩ rĩ, no nyende ũthiĩ warĩrie mami, ũmwĩre anjĩrire ndagũthomithia tondũ ndagwa, na rĩu tondũ nini ndĩrenda gwĩthomithia rĩ, areke ndĩmũikagĩrie kĩndũ kĩnini, nakĩo gĩkĩ kĩngĩ nga save, tondũ ũguo nĩguo ndĩrona nyina tarĩ mbeca agĩte, tondũ kũratuĩka nĩ kũrega aregire kũmũthomithia. Ah, nice. Hena ũngĩroria atĩrĩrĩ, "How can I control fear and shyness, especially nikiwa mbele ya watu na niko very serious?" Ũũ nĩ gwĩtigĩra na thoni. Na uwe na arĩ thoni. andũ-inĩ. Na nĩwaigua nĩ akoragwo arĩ serious. Auga yake nĩ serious biũ. Ũguo nĩwe wĩ serious akĩũria kĩũria. Oh, okay, nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ rĩrĩ, andũ aya makoragwo na shyness rĩ, ũngĩenda wega rĩ, anjĩrĩria na kagurubu kanini, kana wanjĩrĩrie gũkorwo kũrĩ andũ mena gakurubu kanini. For example, no wambĩrĩrie okorwo nĩ ta marĩ na arata erĩ kana atatũ rĩ, akambĩrĩria kũmaragĩria, athiĩ o kahora, agathiĩ ongereire ngurubu ĩngĩ ya atano, agekora hena andũ 10, na akambĩrĩria kwaria ũrĩa wothe mareka atĩa, mararia. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa e mbere ya andũ, atige gũtinda agĩciria atĩ kila mũndũ nĩ aramũrora, tondũ icio nĩ imagination. No okorwo na angĩhũgũra ũguo rĩ, no okorwo ndangĩona mũndũ ũkũmũrora. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mbere ya andũ ũgeciria kila mũndũ nĩ akũrora. makũrorete, no warora andũ ũgakorwo na gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nawe. Koguo imagination nĩyo ĩratũma atuĩke shy. Koguo mbere ya andũ rĩ, atige kũ imagine. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ rĩrĩ, ndaka avoid maũndũ social. Ndiramwĩra athiĩ kĩrabu kana agĩthiĩ na gũkũ kũru, no rĩrĩ, okorwo nĩ tuge nĩ ta handũ metwo rĩngĩ ta youth, tondũ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ youth rĩ, agathiĩ. Okorwo nĩ tuge nĩ ta youth seminar cia kanitha-inĩ yao rĩ, agathiĩ. Nona nĩ aratukana na andũ, koguo guoya ũrĩa nĩ ũrathiĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũrathiĩ ũrĩte. Ũnyihĩte. Ĩĩ, o ũrĩa aratukana na andũ na nĩ kahora kahora, ndakehe pressure, no nĩ akũgĩa na ũcamba wagĩthiaga. Na ningĩ nĩ ngwenda kũria mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atuĩke shy? Hihi nĩ issue yake ya low self esteem, kana hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ambe understand nĩkĩ kĩratũma atuĩke shy o agĩkaga maũndũ macio ndamwĩra. Na ningĩ ũndũ wa mũico, e surround na andũ maramũ support, andũ maramũ cheer up, makamwĩra, "Hey, ũmũthĩ nĩ waririe wega." Ũguo no ti andũ makũmwĩra, "Ũmũthĩ kwanza waririe ũkĩroraga thĩ, wona ndiũĩ kana nĩ ũkaria mbere ya andũ rĩu." Koguo rĩ, arũmĩrĩra point icio ciothe ndamwĩra rĩ, nĩ arĩhota kwaria mbere ya andũ, ona no kwaga tuĩka mũteti ũkaragĩria andũ ngiri ngiri nyingĩ. Makiri na makiri. Makiri na makiri. Nĩ ũhoro wa mathomo, na tũthiĩ tũkĩanjia wĩra ũyũ witũ wa kwaragia mũingĩ-inĩ rĩ, ũũ nĩ akorwo na gathĩna kau ga gũkorwo wĩ shy. Oh, no. Rĩu ithuĩ ũũ kwaria mũingĩ-inĩ wakorwo wĩ very shy. No tũkĩrwo nĩ mũndũ warĩ na experience mũno, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, warora andũ wona tarĩ mũndũ ũmwe ũrona. Ndũgacemanie maitho na mũndũ ũmwe, tondũ nĩ ũgũkuama. So I think it's an esteem thing, na angĩthiĩ ũguo wamũtarĩria rĩ, he'll get over it. Ĩni, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngwaragĩria drivers a mwena wa preparatory ĩno ĩtagwo Rizwanyoike Preparatory, no othe nĩ arũme. Ngwaragĩria arũme atheri, reke ngwĩre gathaia na no ni nyuma tu a lady, no ndikwendaga kũ imagine ndĩ gatagatĩ-inĩ ka arũme. Niĩ no kwaria ngwaragia na nga imagine atĩrĩrĩ, maroya kĩrĩa ndĩramarĩria, no matiranjoya tondũ ndĩna agenda. No ingĩgeririe kũ imagine ĩ nyone ng'ania nĩ arandora, ng'ania nĩ arandora, ndingĩhotire kwaria. Koguo ũguo ngoni arauga nĩ ma. Aya, rĩu haha naho hena kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩraihu, no nĩ ngũgeria gwĩ condense. Kũnyihanyihia. Ĩ, ũyũ arauga atĩrĩrĩ, is a lady, arauga he mwanake marĩ ndũgũ, na nĩ marĩ ndũgũ, we nĩ endete mwanake ũyũ biũ, na akauga nĩ amũnyitĩrĩire mũno, akanyitĩrĩra nginya family yake, tondũ arauga athomeire ũhoro wa nursing. Akauga atĩrĩrĩ, nginya nĩ athire to an extent ya kũheaga home based care kũrĩ ithe wa mwanake ũyũ, tondũ ithe wa mwanake ũyũ arĩ nĩ arĩ na diabetes, akahũthĩra nginya mbeca ciake kũmũtungata. Akiuga hĩndĩ ĩmwe nĩ kwahapenire kaũndũ gakiumĩra mũciĩ, na we arĩ mũciĩ no mwanake ũyũ wake ndarĩ mũciĩ. Mwanake agĩkinyĩrio ũhoro, akĩrwo atĩrĩrĩ, "Mũirĩtu waku nginya gũkũ nĩ arumanire." Nake mwanake handũ ha gũkinyĩra ũhoro rĩ, akĩgũrũkĩra mũirĩtu na akĩmwĩra athiĩ biũ na ndakanamuone kwao na ndakanaigue nĩ marĩtie na mũndũ o wothe wa famĩlĩ yao. Rĩu mũirĩtu akiuga kuma hau, maũndũ mao nĩ makobobanire, na mwanake rĩu nginya ndamuoyagĩra thimũ. Rĩu akiuga she is very bitter atĩ ahũthĩrire nginya mbeca ciake. Actually, arauga ahũthĩrire mbeca ciake gũtungata famĩlĩ ya mwanake, nginya nĩ ambĩte kũriganĩrwo nĩ famĩlĩ yao. So arauga she is very bitter, arauga nginya I feel like revenging or killing someone. Araigua ta angĩũraga mũndũ. Ah, ũngĩrora wendo ũyũ rĩ, nĩ wendo mũirĩtu ũyũ erutĩire mũno. Na mũirĩtu ũyũ rĩ, ũrĩa ekire aingĩra wendo-inĩ ũyũ rĩ, nĩ atigire gũtũra, akĩanjia gũtũra maica mene. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa relationship kana ũhoro wa wendo, menyerera mũno ũtũre maica maku. Ndũkagerie gũtũra maica ma relationship na ndũkagerie gũtũra maica mene, tondũ relationship ĩno rĩrĩa ĩgathira, ũkaigua ta ũkenda gũthira nayo. Na nĩkĩo mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraigua ta ngwĩyũraga, ndĩraigua ta ngũnina, ndĩraigua ta ngũraga mũndũ, tondũ etĩkĩtie relationship ĩno yake rĩ, nĩwe holdĩte mũtũrĩre wake. Na ningĩ mũndũ aingĩra wendo-inĩ rĩ, reke gũkorwo na limit, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩwaigua na ndahikĩtio, no ithe wa mwanake nĩ arwara, nĩ athiĩ kũmũthondeka, na nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ amateithagia na mbeca, na kwao ti ũrĩa kwarĩ na mbia. Koguo rĩu nĩ aumire kwao, nĩ atigire gũteithia kwao, nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kwa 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 mwanake. Mwanake. Wendo wa ma ndũgũragwo na mbeca. Ũngĩ realize waingĩra relationship-inĩ na nĩ mbeca ũraruta nĩgetha wendeke. Ũcio wendo ti wa ma. Nĩ wa kũgũra. Tondũ wendo wa ma rĩ, ndũheanagwo indo na ndũheanagwo mbeca, ũheanagwo wendo ũrĩa umĩte ngoro gĩtina. Na mwanake ũyũ rĩ, no akorwo hihi aikaraga na mũirĩtu ũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ona onaga. Onaga. Rĩrĩa kĩndũ kĩu gĩathirire rĩ, naguo wendo ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgĩthira. Nĩ ngwenda kũmwĩra ndakagerie kũraga mwanake ũyũ, tondũ amũraga rĩ, nĩ agũcemania na watho. Na ningĩ hatirĩ bata wa kũmũraga. Revenge ĩrĩa nene angĩka nĩ atigane na maica ma mwanake ũyũ, tondũ mwanake amwĩrire ndarĩ na ũhoro nake, na atigane na family ĩno, agerie kũ move on, aikare maica mega, ethakare na arĩe wega na anyue wega. Ĩyo nĩyo revenge ĩrĩa nene mũno ũngĩka ex waku. No tiga kwenda gwĩciria atĩ kũmũraga ngakĩ angakĩ, tondũ onake no akuĩre o hau. Na ningĩ kũraga mũndũ gũtirĩ satisfaction kũu kũmũhe. Ona arĩa me kamĩtĩ, ona acio moraganĩte, ona tũngĩthiĩ kũmahe counseling, maugaga matirĩ maigua wega atĩ tondũ nĩ moraganire. Koguo satisfaction kana kũiganĩra kũrĩa aracaria harĩ kũraga mũndũ gũtikũmũteithia. Koguo nĩ aikare maica mega. No nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ, no mũirĩtu wa magegania nena ngoro njega mũno, no mũthenya ũmwe nĩ arĩcemania na mwanake ũrĩmwenda o ũrĩa arĩ, na mwanake ũtakamũhũthĩra nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ wendo wa ma ndũbataraga mbeca. Ah, thank you, Auntie Truphena. Reke twambe tũingĩrie kidogo nĩ tũgũcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 34. Hey, Mama Nancy, nini hiyo inakufurahisha hivyo? Hizi vitu zitanimaliza, wacha tu. Unaonea wapi? Mi nilihama Katululu, siku hizi niko digital. Hii simu inaitwa Neon Ultra na ndio mali natoa hizi comedy na pia nyimbo zangu za kanisa na picha. Je, hey, nimepiga hadi nikaongeza wateja wangu online, eh? Ala! Si ule Tom wako alikuwa anatafuta kazi? Eh. Mwambie kuna Google search iko na kitu yenye inaitwa jobs near me. Hii ndio wanasema mwelekeo ni internet. Bas, alafu pia Safaricom wanapatia na free bundles. Kwanza kila simu mpya inapata 1 GB free ukiweka Safaricom network. Alafu kila siku mi hupata 150 MBs daily. Kama Katululu, ingia digital. Pata smartphone ya Neon Ultra au any 4G smartphone and join Safaricom today to get free data. Safaricom, for you. Aya, 11 na ndagĩka 35. Credo Faster rire ĩno nĩragũteithia kũgũra credit ya raini o yothe na njĩra ya raithi makĩria. Waingĩra thimũ-inĩ yaku, ũhũre *264# ũgũre credit ya Airtel, ya Safaricom ona kana ya Telcom harĩ namba yaku ona kana kũrĩ raini ĩngĩ, ona angĩkorwo wĩna Fuliza. Akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũgũra airtime na Credo Faster, ũkaheo bonus ya 3%. Ningĩ wona wagũra credit kũgerera Credo Faster na ũhũthĩre promo code rĩtwa Kameme, wetwo airtime ũregũrĩra, ũrĩ ona mweke wa kũheo ciringi 2000 o mũthenya kuma gwa Credo Faster. Waingĩra thimũ-inĩ, wahũra *264# ũcagũre option 5, ĩyo nĩ ĩrakũhotithia kũhũthĩra promo code ya rĩtwa Kameme nĩgetha ũkorwo na mweke wa kwĩherwo ciringi 2000 kuma gwa Credo Faster o mũthenya o mũthenya, *264#. Mwĩgarĩko wa Kameme Kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni kwa moyo mkunjufu kũmenyithia gũtariĩ kĩmathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gabukimundo aka wa Kasungula. Mathako ma mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩoetwo na njĩra ya igũrũ mũno na gũtũma bũrũri wa Kenya na bendera itũ ĩthiĩ handũ haraya mũhuro wa riũa. No na gũtuĩka nĩ kũĩkaine atĩ athaki aingĩ ateng'eri maimĩte mwena wa rũgũrũ wa bũrũri, no rĩu gũkũ gĩcigo gĩa bũrũri gĩa gatagatĩ ateng'eri aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra na ngoga nyingĩ makarehera bũrũri na gũtũma tũmetĩre. Riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Mũho Gachanja wa mwarimũ ũrĩa ũratwandĩkĩra na coka mwerũ handũ hairũ tũnyite mũthĩ hatarĩ kũgũagũa. Kichwa kama mguu. Mahenya mothe ma gũtuĩkania ng'ongo marĩa mararĩkĩire Belgrade bũrũri-inĩ wa Serbia, Kenya nĩ ĩregwatĩire ngoga itiganĩte, ĩmwe yacio ĩrĩ thahabu ihenya-inĩ rĩa kilomita 8 ĩrĩa ĩraiyũkirwo nĩ Samuel Kibathi Wanjiru ũrĩa ũrahanyũkire na ndagĩka 22.0 arũmĩrĩirwo hakuha nĩ Mezigebu Sinyo wa Ethiopia na ndagĩka 22.41. Matthew Kipruto ũrĩa no Mũkenya ararĩ wa gatatũ na ndagĩka 22.46. Taranda ya Samuel Kibathi ũrĩa nĩ wa mĩaka 19 kuma itũra rĩa Gatitũ Mathioya. Murang'a ĩkoretwo ĩgĩtumberio kuma mahenya matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a ũrũgamĩrĩri wa chairman wa Athletic Kenya gũkũ George Mũrĩithi ngĩmwe Murang'a Kameme FM nĩko nĩ mũgoga chanja wa mwarimũ Ngai njega iharo-inĩ. Na ngiuge tura ndiugete mwena wigie mubira ni ati nake nguku mundu ena uhoro mama uhoro wina cama wigie mwigariko uria ratwerethera uria refari mathiete na mbere na kwirwo maheo ariega ni kiama kia Football Kenya Federation kio FKF na mwigariko uyu wothe ni uraturengereria. Joel Mwaniki mũrũgamĩrĩri mũnene wa timu ya Achievers na ũrĩa umĩte gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩorĩtie arũgamĩrĩri anene na aramati a mũbira wa magũrũ a FKF magĩtũma marebari matũmage marebari mena ũgĩ wa kũhota gũthakithia na matekwenderera timu ĩmwe. Nĩ niĩ TM wa timu ĩtagwo Achievers. Rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ FKF hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩtũtũmĩra marebari nĩ ma make sure atĩ refari arĩa maratũtũmĩra nĩ refari qualified. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na andũ ho matarĩ mwena maraegemera ĩ andũ nĩ Thutha ũcio nĩahoete athaki makoragwo makĩiga mĩtugo mĩega rĩrĩa marathaka nĩamu mathako maya makoragwo makĩrehe wendo na ũrũmwe. Wa kerĩ nĩ kũrĩ athaki aitũ, mũbira ũyũ tũthakaga mostly ĩ county kana o ligi o yothe twĩkaga ũguo arĩ muoroto wa gũthondeka ũrata, athaki metĩkĩre kũ embrace ũrata. Handũ-inĩ ha kameme kau ka mũingĩ ndĩ gũkũ mũhuro wa kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ ndithakaga no gũkũga ngũgaga niĩ njĩtagwo ngũkũ mũndũ. Na nĩguo kwĩgita ti guoya na kũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia niĩ njĩtagwo Super Sub Washington Gathiki Mundu aka Wakasungula ita Kameme kayũ ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Thiĩte o wega wega tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Goni watho ita 11 na ndagĩka 40 tũrĩ ona Aunty Truphena gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere gũcokia ciũria na no cirathiĩ na mbere gũka. Aunty Truphena no ambe ũtũririkanie handle ciaku tũtanathiĩ na mbere. Handles ciakwa nĩ Aunty Truphena. Facebook mũnũmĩrĩre ona thaa ici nĩ ndĩrona harĩ andũ marani follow gwĩtagwo kũ follow aũrũmĩrĩre page yakwa Aunty Truphena na ũcoke ũthiĩ TikTok na TikTok njugaga kũu nĩ njaragia mũno koguo ũthiĩ kũu nĩ ũkuona ũtari wakwa mũingĩ mũno na mũnene onakuo ũni follow na ũgĩkaga ũguo ũtũme ciũria ciaku either Facebook kana TikTok kana Twitter kana everywhere no mũno mũno rongoreria Facebook na TikTok na ciũria ciao njugaga no ndĩcokia na nĩma nĩ njokagia ona ingĩaga gũcokia ũmũthĩ no ngagĩcokia rũciũ tondũ andũ makĩrĩ o aingĩ na maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Hena mwanake wĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ Aunty Truphena nĩko na girlfriend nĩ ndĩmwendete mũno no rĩu nĩ marathiĩ makahĩngĩcana tondũ arauga this lady anataka kila dakika we are talking, hata nikiwa kazini nikimwambia I can't talk nitampigia baadaye nitapata amekasirika. What am I supposed to do? Ngwĩciria mũirĩtu ũyũ nĩ kũmwenda nĩ rĩu tũrarĩria youth na youth no igua nĩ relationship na wendo kaingĩ wa relationship nĩ ũkoragwo wĩ mũhiũ mũno ĩkũhiũha rĩu ngwĩciria nĩkĩo mũirĩtu arenda maragia o mũthenya o mũthenya o ndagĩka o ndagĩka o ndagĩka o ndagĩka no nĩ waigua kanda ĩno nĩ yendete ũ nĩ yendete mũirĩtu na kaingĩ rĩ airĩtu nĩ mendaga mũno ikwenda mũno no mwanake rĩ no akorwo rĩngĩ ona akũhũrĩra thimũ rĩmwe tu rĩ ona gũtirĩ kũndũ athiĩte no akwende no akwendete koguo nĩ ngwenda kwĩra mwanake ũyũ athiĩ arie na girlfriend yake amwĩre nĩ ũmenye ngoragwo wĩra-inĩ na rĩrĩa ndaga gũkwarĩria rĩ tina ũru tondũ ũngĩona mwanake ũyũ agĩtũria kĩũria gĩkĩ mwanake ũyũ nĩendete mũirĩtu ũyũ koguo mathiĩ marie nake na mũirĩtu agerie kũ understand atĩ mwanake ti kũmũigino aramũigino no in fact nĩ wĩra enaguo na ikare akĩmwacuaga no amwendete ona ndaga gũkũhũrĩra thaa 9 ngũhũrĩre thaa 1 ya hwaĩ-inĩ no ngwende tondũ na andũ aya makoragwo na insecurity mendaga kũheo assurance ya kwĩrwo nĩ mendetwo tondũ no kwa arakĩhũra ũguo nĩgetha tondũ akĩrĩ insecure. Haha harĩ ona mwanake ũngĩ arauga rĩmwe nĩ arakira ũguo ũkona ta angĩruta muoyo arauga nĩ anyua nilikuwa na kunywa ũguo nĩ kahinda gathiru kana hihi nĩ agĩtigire nilikuwa na kunywa pombe na miraa I stopped using them now 1 year lakini shida My what? My sex organ does not function properly. Ehe. Oh, nĩ macini akauga ĩna problem kidogo. Okay. Ii. Ah, rĩu koguo rĩ, reke tuge kĩga gĩake arauga gĩtiraruta wĩra wega tondũ nĩ anyuaga na akarĩa mĩraa. Na mĩraa rĩ, mĩraa nĩ ingĩraga thĩinĩ wa blood system na nĩ affectaga mũno ũhoro wa reproduction kana ũhoro ũcio wa kũgĩa na thĩna wa kĩga gĩa ũciari. Na nĩwaigua low esteem yake ĩ thĩ mũno tondũ nĩwaigua akiuga nĩ akwĩyũraga. Nĩ ngwenda kũmwĩra wa mbere eende na etĩkĩre ũguo arĩ nĩgetha ahote gũthiĩ thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twacokirie kĩũria gĩkĩ na njĩra ndiku mũno na tũkiuga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, no okorwo hihi kĩga gĩkĩ gĩake rĩ nĩ meciria ũrĩa we mwene areciria na akorwo atĩ we rĩ ndarĩ na thĩna no nĩ ũrĩa areciria. No ningĩ wa kerĩ rĩ, no akorwo nĩguo tondũ ũraigua akĩrĩ na history ya mĩraa na ena na history ya njohi. Njohi. Rĩu koguo rĩ, no agĩkorwo nĩguo tondũ body system rĩ nĩ yacokirie thĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa kũnyua na kũrĩa mĩraa. Koguo ingĩenda athiĩ thibitarĩ, athiĩ acarie ndagĩtarĩ wĩtagwo andrologist na nĩ tawe ngaina wa arũme. Wa arũme, he. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ nĩ akũmũthondeka no ndakagerie kũnyua ndawa iranyuo gũkũ atĩ hihi nĩgetha kĩga gĩake gĩkorwo gĩ kĩega. Aca, athiĩ thibitarĩ na athiĩ thibitarĩ ya thirikari, athiĩ acarie ndagĩtarĩ wĩtagwo andrologist na reke njuge na njĩra nguhĩ nĩwe ngaina wa arũme. No amenye bado no mũndũ wa bata na ndagetĩkĩre kũdifainwo nĩ ũguo araigua. Athiĩ acarie ũteithio na ambe etĩkĩre ena thĩna na nĩ eka wega nĩ gũtũtũmĩra kĩũria. Koguo rũciũ nĩoe magũrũ athiĩ thibitarĩ cia thirikari na nĩ akona ũteithio. Na nĩ wagweta kiugo kĩega mũno, tondũ nĩ kaũndũ we gagĩkoretwo kuo matukũ maya. Ndakagerie kwĩ ndũĩ ona mũndũ kaingĩ oragĩrwo gũkũ amongst your peers. Kĩrwanga he gatawa ũngĩka ũngĩka. Kĩrĩa kĩna tanuka kĩna haka kĩna. Ĩrurume. Ũguo wega nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ĩĩ. Athiĩ thibitarĩ na athiĩ thibitarĩ, ndagathiĩ tũ private, ĩ tũ private tũũ twa rumu ĩmwe ũraingĩrio na hau na ndũramenya ũraingĩrio gakorido na hau. Nĩ athiĩ thibitarĩ tondũ tũkĩrĩ na thibitarĩ nene cia thirikari na nyingĩ rĩ, ona angĩkorwo kwĩna marĩhi rĩ, no mani no manini. No manini. No wa mbere etĩkĩre na umĩre athiĩ acarie ũteithio thibitarĩ. Haya, hena ũngĩ haha arauga, "Hoping you are well." Arauga nĩ arastruggle mũno gũtigana na relationship, relationships with old ladies, some as old as my mother. No agacoka akongerera hau atĩrĩrĩ, "Lakini ni wazuri, they treat me well, wanaita mtu kababa." Yeah. Gũtirĩ itathekwo. Akwameire kũu nĩ gwĩtwo kababa. Ĩ, kũu rũtiritagwo wega no wetwo kababa. Ona gũtuĩka arauga atumia aya nĩ rika rĩa nyina. Ĩ, rika rĩa nyina. Mũndũ agĩkoma na mũtumia wa rika rĩa nyina rĩ, mũndũ ũcio ena thĩna. Na angĩkorwo na wendo ũyũ, reke ngwĩre, wa babas na wa mamas nĩ ũroneka ta ũrĩ mwega mũno, ĩ tondũ nĩ ũgũgĩtũnio maũndũ mothe nĩ ũgwĩkĩrwo. Kĩoretwo kababa. Na ũretwo kababa na nĩ ũigua gwĩtwo kababa nĩ ti kũingĩ. Rĩu ũretwo kababa na ũgacoka ũkarĩhĩrwo bills na ũgacoka rĩu ũkonio ikeno no wendana na mũirĩtu wa rika rĩaku rĩ akwambĩrĩria gũgwĩtia. No rĩu no nĩ wega tondũ nĩ aramenya ena thĩna na nĩkĩ atũria kĩũria. Wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, relationship yake na atumia akũrũ ndĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio aũige hakiri-inĩ na gwĩtwo kababa na gũtũnio ũguo aratũnio nĩo nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ kaũndũ ga gũtĩki ihinda inini tondũ nĩ wagũkũra. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ akenda kũhikania nĩ akaremwo nĩ kũhikania tondũ mũirĩtu wa rika rĩake rĩ akamũtua ta mũndũrũme amũprovidere na akorwo arĩ head of the family. Koguo ona angĩhikania akendaga mũtumia amũtũnie na mũtumia ndangĩgũtũnia tondũ we nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Ndangĩgwĩta kababa. Nga ndangĩgwĩta kababa. Ona wona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta kamami. Rĩu koguo rĩ, oe magũrũ na nĩguo ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, you pack your feelings, you pack your commitment, ume kũrĩ atumia akũrũ. Ũthiĩ ũcarie airĩtu a rika rĩaku, tondũ ndũrĩ na future na atumia akũrũ. Acio nĩ atumia marĩkĩtie kũrera, na nĩ atumia tu marenda gũgũitanga tondũ mena mbeca. Biũ. No hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara kũhikania, ũgacaria mũirĩtu wa kũhikia na gũtirĩ ũkamatch qualities cia mumama ũcio ũkoragwo nake. Koguo nĩeherere tene wa tene na amenye atĩ ndarĩ na future na atumia aya. Ĩĩ, onokorwo nĩ aretwo kababa, gwĩtwo kababa ti ũhoro mũnene. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kababa, umesema nataka sumbalo gani? Umesema nataka sumbalo ya talbo ama ile gani? Agũtuonio hau ũrigwo nĩ ũrĩa ũĩ. Na harĩ ũngĩ wanjĩrire agũrĩirwo Subaru icio ũraigua ngoni akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa matiganire, ngari yahoreirio gatagatĩ, agĩkinya kũrora ũguo rĩ, akorire imũndũ imũrigicĩirie ikĩmwĩra toka kwa gari. Kĩroya. Ehe, safi. Faster shuka. Yes, rĩu macio nĩ maica marĩkũ? Mwene amĩhoririe arĩ o gwake. Amĩhoririe arĩ o gwake na atũma imũndũ ingĩ ndaihu ũguo ciĩna icoka. Cimĩoe. Cimĩoe. Atigirwo ũguo. Nĩ mabatiĩ mamenye o ũguo aretwo kababari, no ũguo mũmwĩti kababa akona ũngĩ wĩna icoka kũmũkĩra. One. Amwĩte kababa ũcio atigwo mataani. Ĩni. Ũtuĩke kazee. Na no maracoka gũka o counseling ningĩ kũrĩ ni atĩ nĩ ndatigwo uma o rĩu ũtarĩ mũtige. Ĩni. Tene nĩ tene. Tene nĩ tene. Haya, twambe tũingĩrie rĩngĩ, nĩ tũgũcokereria twĩna Aunty Trufena gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 49. Kuna stori tano zinazaliwa kila dakika. Leo tutaangazia moja tu, stori ya mtoto Jaden, stori ambayo ilianza dakika chache tu zilizopita. Tunaweza kuona uwezekano maishani mwake, chakula chake cha kwanza, hatua zake za kwanza, kuogopa wadudu, kuhitimu, bibi anayemfaa, kupanda cheo kazini, kufaulu maishani, watoto, wajukuu na kupitia kila jambo mazuri na mabaya, kila kitu cha kutarajia. Kama tu hii story ya mtoto Jaden, tunaamini stori yako ni special na tunakualika uiandike pamoja nasi. Your story matters. Absa. Absa Bank Kenya PLC iko chini ya udhibiti ya Benki Kuu ya Kenya. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni, nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Nĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona, ndambĩrĩra kwa mũgithi ndakorwo cione hĩndĩ wathiĩ. Ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore thitĩnji ya gwitũ, nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni, nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. James Wahome wa Maingi rwĩtagwo Mase wa Ithera. Yes. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara, njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Jen Ngoni wa Thuita. Tũgĩcokereria na Aunty Trufena, harĩ kĩũria kĩngĩ kĩ haha, Aunty Trufena. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, I have a girlfriend, ndĩreciria nĩ mwanake. Arauga mũthenya ũmwe girlfriend yake nĩ okire gũkoma gwake, na akĩmũria oka nĩkĩ na ndamwĩrĩte nĩ aroka, no gũka okire. Akiuga atĩ girlfriend yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kuna mtu anajificha. Mike aikarĩte nyũmba ũtukũ, mũirĩtu akĩhũrĩrwo thimũ, na mwanake akaigua agĩthikĩrĩria thimũ-inĩ nĩ aiguire ũcio nĩ mwario wa mũndũrũme ũramũria, "Kwani uko wapi?" Ndamũria nũ ũcio rĩ, akĩnjĩra ni beste yake. Na from that day nimekuwa nikimudoubt sana. Ii. Koguo nĩ kuonania mũirĩtu ũyũ rĩ, ena relationship igĩrĩ, na rĩrĩa na nĩ arorĩra kũrĩ ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ambe amenye relationship ĩno ĩrorete kũ, tondũ nĩ wona mũirĩtu ũyũ nĩ kũra arorĩra relationship ĩno. No agathiĩ Koguo nĩ rũrĩro kwa mwanake. Akorĩra rĩu arauma kwĩ mwanake, ningĩ akorĩra kũrĩ ũngĩ. Koguo nĩ kuonania ndarĩ committed na relationship ĩno. Na ningĩ mwanake ũyũ rĩ, e hatĩka-inĩ ya gũtigwo, anytime no atigwo, tondũ kwa mũirĩtu ũyũ nĩ adecidire kwaga kũra rĩ, ĩ ndũrakĩona nĩ angĩamũchitire na mwanake ũyũ. Koguo ĩno nĩ relationship njagagu na ndĩrĩ na mũthingi, ĩna mũthingi wa kweherera. Koguo rĩrĩa mũirĩtu ũyũ atarĩ nake rĩ, no okorwo ningĩ akoragwo na mwanake ũrĩkũ ũrĩa. Nĩ ngwenda aikare thĩ na mũirĩtu ũyũ, ona mbere ya arare gwake kana etĩkĩre mararanie rĩngĩ, ambe arorere mũirĩtu ũyũ haraihu. Na nĩ ngwenda kũmera madate, kũdate matagũtuĩka so close kana matagũkuhanĩrĩria mũno, nĩgetha amenye mũirĩtu ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ kuonania ona relationship ĩno ĩngĩthiĩ kĩhiko-inĩ, mũirĩtu ũyũ bado no akorwo akĩgera njĩra ingĩ cia ũtegi. Koguo rĩ, nĩ amenye haha hena ĩno nĩ red flag. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũrĩra gwaku atĩ tondũ nĩ orĩra mũndũrũme ũngĩ. Ĩyo nĩ red flag na ũbataire gũkorwo ũkĩeherera relationship ĩyo, tondũ bado nĩ risk mũno nginya harĩ emotional health yaku, tondũ rĩikaraga o ũgĩkaga atĩa, o ngoro yaku ĩkĩhũraga, Ĩkĩhũraga. tondũ ndakwendete we wika, na wendo waku rĩ, ndarĩ naguo wothe, nĩ araũgayania. Ena wendo wa coalition. Ĩĩ, one nĩ ara ĩĩ coalition, akagaĩra kĩama gĩkĩ na akagaĩra kĩama gĩkĩ, na ti wega. Wendo ũbataire wothe ũheo mũndũ, nĩgetha wendo ũyũ rĩ, wone kana nĩ ũkũmakinyia kĩhiko-inĩ. Ĩĩ. Nĩ tũcokie gĩkĩ kĩa mũico. Orauga, "Auntie, niko na shida. 23 years married with one kid. Sometimes I feel like I want to give up on this marriage. My husband is older than me, na sometimes anatuma ni feel kama yeye hunitreat kama mtoto, kwa sababu kitu kidogo nikifanya anaanza kunigombanisha. He calls me lazy and he doesn't appreciate my efforts. Na juu pia yeye anafanya kazi, akikuwa na bad day kwa kazini, mimi ndiye nitajionea anajitoa stress na mimi. Please nisaidie, auntie." Koguo nĩ kuonania mũirĩtu wa mbere uga atĩ mũthuri nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Na nĩ na no akorwo nĩ mũkũrũ na itĩna inene, tondũ nĩwaigua atĩ amũtiritaga ta mwana. Na tũgũcoka o harĩa ningĩ ha mwanake ũyũ ũretwo kababa. Ũngĩhikio nĩ mũndũ mũkũrũ mũno na gap ĩkorwo ĩ nene rĩ, mũndũ ũcio arĩgũtiritaga ta mwana, tondũ ũkĩhana o mwana kũrĩ we. Na rĩu nĩkĩo mũtumia ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ona ingĩka kaũndũ kanini, anjĩraga ndĩmũgũta. Na ningĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aya anini arĩa maracaria mĩciĩ marĩ o nini, tondũ no igua no wa 23. She is 23. Acarie kaũndũ angĩka, onokorwo no kwendia mboga hau hao, kana okorwo no kwendia kĩ, nĩgetha onake atuĩke busy na hote hihi gũkĩĩkĩra tũmaũndũ tũngĩ na tũngĩ. Na ningĩ agĩtige gwĩtwo kĩgũta, ĩ tondũ hihi aragĩtwo kĩgũta tondũ no kwagĩtigagwo harĩa gĩtĩ-inĩ na noho agĩkora Agĩkoragwo. Agĩkoragwo. Na ningĩ no akorwo nĩ arahĩtũkĩra emotional abuse, ĩ tondũ nĩ nĩ aranegenio mũno mũno mũno. Na nĩ ndaigua agĩkiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ matuĩkaga strangers nyũmba ĩyo. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga nyũmba ĩyo, ona maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũthuri na mũtumia. Koguo kĩhiko gĩgatuĩka very dry kana gũkoma mũno na ngĩaria na kĩrĩu. Koguo nĩ ngwenda maikare na mũthuriwe, maranĩrie, na mũno mũno mũtumia ũyũ, tondũ no mũirĩtu mũnini rĩ, one hihi kana kũrĩ ũndũ areka ũra provoke mũthuri. Na ningĩ ndagetĩkĩre kũgĩa na emotional abuse. Nĩ wega a reach out either kũrĩ relative wake, na hagĩe na family mediator ũrĩa ũkwaria gatagatĩ kao na mũthuri, tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo araigua ta kũ give up rĩ, nĩ kuonania hakiri ciake rĩmwe nĩ iratuĩka so clogged kana ikanyitana mũno na akagĩa na anxiety. Koguo no acarie family mediator ũrĩa ũkũmaiguithania marĩ o erĩ, tondũ gĩkĩ kĩhiko nĩ kĩnini mũno, nĩ tondũ nĩ wakĩigua arĩ ona mĩaka 23. Mĩaka 23 nĩ mũnini. Ũyũ nĩ mũndũ mũnini mũno. Rĩu reke tũkinyie hau, tondũ mathaa nĩ mathira ĩ. Yatigia kidogo thinacara. Hau hangĩ reke tũkoerera kiumia gĩgũka mwathani atũkinyanĩria. Oh, yes. Ĩĩ, na rĩu rĩ, nĩ kwenda kũge nĩ mwageithio nĩ Pastor Mercy o ũrĩa wa Nanyuki, ũrĩa ugaga nĩ amũhoyagĩra, na mũndũ ũhoyagĩra mũndũ ndendaga kũiginwo mũno, tondũ nĩho tũkĩrutaga hinya witũ. Nĩ ma. Na ningĩ nĩ ndũmirwo ngeithi mũno na nĩ ndĩrona no ndĩraririkanio nĩ design ũrĩa ũndumagĩra nguo, na ngiuga ona tondũ njũkaga hana ũguo ndĩ mũthaka, onokorwo ndirakĩgana, no nĩ njũĩ nĩguo hana. Awĩkindete. Ĩĩ, ngonia njĩraga ndĩ sawa. Ĩĩ, biũ. Ah, Fine, design thank ũcio you. nĩ amũgeithia mũno. Ageithĩka. Na nĩwe ũtũmaga thakare ũguo, na atumagĩra o kũrĩa Nairobi Textiles. Ah, ningĩ andũ mathiĩ na mbere na kũnifollow, ah, Facebook na TikTok. Numĩrĩra, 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 nĩgetha tũtwarane wendo ũyũ hamwe. Na ningĩ njĩtĩkĩria tugathaia njuge atĩrĩrĩ, kĩbindi gĩkĩ nĩ ndĩrahũrwo mũno nĩ andũ tondũ twaugire nĩ gĩa 20 to 30 years, nĩ kĩa youth. Rĩu andũ aingĩ marauga ciũria citũ ndũngĩcokia, no nĩ harĩa bracket itũ ĩrĩ na gũkũ Kameme nĩ kũrĩ ipindi ingĩ cingĩhota gũcokia ciũria cia andũ acio. Koguo reke tu manjĩtĩkĩrie ngĩcokio haha ĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩbindi kĩa youth. Kĩa youth. Kĩa youth. 20 to 30. Yes. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Aunty Truphena, nĩ twakena na ũkĩgeithania wacoka kũrĩa Nibs. No nginya ngeithie arutwo acio, na nĩ ngamakinyĩria ngeithi cianyu. Asante. Ĩĩ. Thengiũ.